Kuma murimu wa COVID-19 watonya bururi-ini, mutambo uyu wa guthima urugari niguo utwikite kihingo handu hothe ukiingira ugathimwo urugari ni amu murimu wa COVID-19 ni uracungiriria urugari kwambatira na wakira githimi kia urugari wa mwiri uria ni 37 mundu arabatara guthie thibitari. Riu kanjo ya magavana yugite ithimi ici no cia tuhu ni amu gicunji kia 90 hari igana kia arwaru a COVID-19 guku bururi-ini matironania dalili cia COVID-19 ta urugari mukiru, na riu andu mabatie kuhimbiria guthimwo, ikiuria thirikari na andikani marugamirire kimbeca niguo aruti ao a wira mathimwo. Gukinyiria riu kaunti 43 hari 47 ni irikitie gwaka ceceni cia keheri-ini kana quarantine, na arwaru 859 nio mari ceceni-ini ici thiini wa kaunti 30, riri arwaru 976 marikitie kuhona. Arigitani 10,490 nio mathimitwo, na haria ya 740 nio arwaru. Riri magavana maugite arigitani mabatie gutungatirwo ceceni-ini cia mwanya. Oho magitetia gucerithirio kwa maumirira ma ithimi cia COVID-19 ni ministry ya ugima wa mwiri, maria riu maroya kinyagia kiumia kimwe mangikauma, na kwa ihinda riri arwaru 1,881 mararigitirwo micii-ini, riri 1,145 marikitie kuhona. Thiini wa kiumia kimwe, arigitani na aruti wira angi a ruhonge rwa ugima wa mwiri othe mari 4,205 nio mathomithitio gutungatira arwaru a COVID-19. Thirikari cia kaunti ikiuga korwo maseneta maiguithaniria mutaratara wa gatatu wa ugayania wa mbeca, thirikari cia kaunti no cieharirie wegega. Magavana maugite ni giconoku kuona maabitha amwe ya thirikari marakenera arwaru a COVID-19 magikua na njira ya kuiya ciringi bilioni 43 cia ruhonge rwa utambia wa dawa bururi-ini KEMSA. We have checked. The prices of KEMSA sometimes are not the best in the market. Sometimes we have seen drugs, even PPE equipment in KEMSA costing much more than what private sector suppliers are offering. Hamwe na uishi wa mask na matonyo maarigitani iria Kenya yaheirwo kuma bururi-ini wa China. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.